Igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca kanitha-inĩ wa Catholic wa Bukaya Mumias ya ithũĩro rĩkwambĩrĩirie o wega o nginya rĩrĩa mũmbunge wa Mumias East Peter Salasia arũgamire kwarĩria mũingĩ. Mimi nataka nikwambie gavana, umekuwa hapa Mumias West ukasema maneno yako investor ambaye atakuwa analeta 100 million. Hiyo ukasema ni sawa, nikasema tu ni sawa. Lakini mimi nikajiuliza swali. Saa hizi tumefunga, makampuni zimefunga because of lack of gains. Na sisi tunajua gavana ambaye alikuwa amepitisha bill katika katika assembly ya Kakamega ya 100 million ya kusaidia farmers. Mĩario ĩno ĩrĩa ekwerekeirie kũrĩ gavana wa gĩcigo gĩkĩ Fernandes Barasa akĩmũgiritania na njama ya kũhĩnga mĩhang'o ya kwarahũra kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias yararakĩra andũ amwe. So lazima pia wewe kabla uongee mambo ya Mumias ujiulize wewe, what role have you played in terms of helping farmers wetu kupanda miwa? Na hau nyanake igĩrĩ ciaitĩka njukua-inĩ ta mbaa. Lazima, because agriculture is Umwe akĩmũgutha kamero, ũngĩ akĩoneka akĩmũikĩria iteke orĩte, nake Salasia agĩteithũra na kũmumagaria na ngundi. Na hau njukua ĩno ya kanitha yagarũrwo na gũtuĩka kĩharo kĩa mbara. Gũtekũmenyeka arĩa mararũania, arĩa marateithũrwo nĩa na arĩa marateithũrana nĩa. Kĩrĩa kĩroneka no ngundi na mateke igĩbĩrĩrĩka rĩera-inĩ. Naguo mũingĩ ũkiugĩrĩria. Maabitha a borithi mauma na kĩbarũa kĩritũ kũhorohia thogothogo ĩno. Igongona rĩrĩ nĩ rĩthararire kwa ihinda gũkũ mũmbunge Salasia akĩhonokio na gũtwarwo keheri-inĩ nĩ maabitha a borithi na arangĩri ake. Muthia nĩ kũhorerire na igongona rĩathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.